Timu ya Athaki 18 ĩrĩa ĩkarugamirira Kenya thĩinĩ wa mũthako wa golf ikereka rĩa Magical Kenya Open nĩkorirwo kĩanĩrĩrwo mũthĩ igongona-inĩ rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ Minister wa Ũgendi Najib Balala. We are counting on you, all the Kenyan team here. We are very proud and we know you have the capacity. If nothing else, at least to interact with the international champions worldwide. Athaki 12 gĩkĩro-inĩ kĩa njorua na 6 gĩkĩro-inĩ kĩa arĩa mareyũkĩrĩria nĩo magakorwo makĩrũgamĩrĩra bũrũri hĩmbĩtano-inĩ icio iria igakorwo igĩthakwo tarĩki 14 na 15 mweri-inĩ ũkĩte wa gatatũ kĩharo-inĩ kĩa golf gĩa Karen. Sisi tumeweza kufikisha huu mpango mwisho, tushawapea zile hela walizohitaji, na kwa hivyo sisi hatuna njia nyingine isipokuwa tu sasa kuwaombea wale vijana. Na guoko kũngĩ njorua ya tene ya safari rally Leonardo Varese nĩ acokereire ihenya-inĩ rĩa mwaka ũyũ rĩa safari rally gĩkĩro-inĩ kĩa ngari cia 2-wheel drive arĩ rungu rwa timu yake njerũ ya SportPesa. We are grateful to SportPesa for this opportunity again to be partners for the new season. Varese agakorwo agĩteithĩrĩrio nĩ mũrunawe kwa ihinda inene Kagondu Karithi ũrĩa manakorwo makĩhota nake mwaka-inĩ wa 2008 na mwaka-inĩ wa 2009 kamũira mambĩte gũkorwo magĩtithia gũtwarithia ngari. Na mũthia timu ya Media Max ĩigĩtwo thĩinĩ wa Group F thĩinĩ wa mbĩtĩka cia Standard Chartered Road to Anfield iria igathakwo weekend ĩno gũkũ Nairobi kũrĩa magakorwo makĩng'ethanĩra na timu cia Leshego, East Africa Breweries Limited, Garana Oil Kenya, AIG Kenya na timu ya Nokia. The winners will then travel to Anfield, where they'll play the finals on the 13th of May at the iconic home of Liverpool FC, Anfield Stadium. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, Geto Shohi wa Ithe Fethi.